Kiumia kimwe thutha wa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kuruguria waki wa thoko ya kiriu ya Kiandutu gicigo-ini gia Thika tauni, honjoria thoko-ini ino ni marenda thirikari ya Kiambu kumahe ihinda meherie indo ciao. Gina bata tuyo chance no thiuka utakathairo guku mundu athiuka etwiraga leo muhame leo mnataka kuondoka hapa, mambo mengi mnapatio siku 3 ya nini hapa sokoni siku 3. Uhoro uyu urumireire gutuika kuri na notithia rutitwo mehere na ihenya haria thoko ino ifatie gwakwo, muhuhu uria uteanirio ni MCA wa wodi ya biashara Kennedy Mwangi. Na ni ndokire hao ngirora muti to wi ha thutha wakwa, muti ucio na no ko hi wari munina nini ukuriirio haha tugakura naguo, na mahoya makwa ni turekwo turute biashara tondu ithuĩ tũrĩ andũ a biashara. Ũngĩrora hihi andũ arĩa marateithĩkĩra thoko ĩno itũ rĩ, nĩ ta andũ ta magana kuma rĩngĩ mana matandatũ iguo. Wĩra witũ ta county government wa gũtara andũ arĩa mararutĩra wĩra gũkũ, kũmahũra mbica na kũiga details ciao kana record ciao wega kĩwatho. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũthamia aikari aya kana ahũri biashara aya tũmacarĩrie ha gũthiĩ. Twĩna mũbango ũcio nĩ twambĩrĩirie o haha makinya merĩ matatũ harĩa ho tũkũmathamiria. Nĩ tũrambĩrĩria gũita moramu hau na kwambĩrĩria Monday nĩ tũkamakĩra temporary structures cia harĩa megũkorwo makĩrutĩra wĩra. Waki wa thoko ĩno ũrĩ mũbango-inĩ wa thirikari ya Kiambu wa kwagĩria mĩtũrĩre ya aikari ya Kiandutu, na onjoria aya marauga nĩ meharĩirie kũnyitĩrĩra mĩbango ĩno kuona nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩguna. Na ithuĩ tũngĩenda ona gavana aigue atĩ nĩ twĩtĩkĩte gũkorwo tũkĩrĩha license ihinda rĩrĩa tũteithĩtie rĩa gũkorwo tũtekũrĩha tũrona rĩiganĩte, tũkorwo tũgĩkũria Kiambu itũ. Tũrenda yakwo nĩgetha maendeleo makorwo marĩ maingĩ tondu rĩu kuona kwaura nguo citũ nĩ ithũkagio mũno nĩ mbura, na igĩthũkio nĩ mbura kwagĩa riũa rũkũngũ na ruo nguo na ĩrĩ njerũ ĩgatuĩka ĩkahana ta ĩrĩ ngũrũ. Igũrũ rĩa gwakĩrwo thoko aikaria ya gũkũ Kiandutu nĩ megũthondekerwo barabara, mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, njĩra cia magũrũ, na hamwe na ũguo no megũkĩrĩrwo matawa, tabarĩra ĩrĩa ĩigĩirwo bajeti ya ciringi mirioni 150. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.